Mwige kuma gishagi negia kia dutu gishigo inebuge gia veka. Reu niyo igiri ile gusha niyo katakate ka gavana waki ya buke mani wa matagi na mwubuge wa tau niya veka aliz nganga. Are ya makoreto mate kuona na ruheni kumana na gusha niyo ramati wa tafari rashia dhoko. Mare na maroro maige, aikaria marauga marikigari negia koroni dhoko ere meri iluone mutogori ya wafuri William Ruto hide ya kabeini. Kuona waki wae okoreto kegushane liyono wa matagi na Alice, are ya makoreto makiorota na muigini o mudu waki uganwe wina uigire kiwa hako meyaka. Netoa ere iluone tuko waka kwa kiru wa dhoko ni president ya mamamboga, modern market. Nolu netokoretwo na challenge tondu andu aria mokire kwinyitira thoko iyo ni itonga theri kunyithania mawira uri rutaga wira akauti aruta wira akauti uri rutaga wira government aruta wira government ni tondu hau atire na baro na hatire kuteithora aikaria na aria ni ojoria aria matuire medagiri fada ine gicagine gike marauga gwoko gwa thoko yake andu tuni utheri ungira macenjeirie muturire amu makoretwo magithenio ni burana rio inene mari mihango ine yao kiha kia wari ati gushani yao matagina alisi ya guthigithia kioneki kiao county government igoke kugera enda gwaka ruthi ni renda gwakira andu thoko na national government igoke kuga ni renda gwakira andu thoko county government igoke ko ya andu ao na national government iko ya andu na ru tondu othe ni andu agicagi kimwe gukahana tari bara ikundu kuriku niguo kuonania maroro mao aikaria ya madikire ho gitiganite cia thirikari makienda gushanio ramati wa thoko yake andu tuitwithanio hamwe na shiore wa afisi ya munini wa county commissioner wa Thika, ministry ya waki wa nyumba, wa afisi ya governor wa matagi, wa afisi ya senator wa Kiambu Karungu wa Thang'wa, area mbunge Alice na ya MCA, mwihoko wa wari ati kimanjikagia shiringi milioni 50 iria itengeirwo waki wa thoko yake andu tuiti kunyua maĩ ta ithuĩ alemavu gũtirĩ mũndũ ũtwĩciragia ona gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtwĩra ona kwĩna hitho na no tuhote no tuende kwĩrutĩra mawĩra maitũ makĩria ma onjoria ngiri ĩmwe arĩa makoretwo makĩmĩmereria mataa mahinyĩrĩirie matikoretwo magĩkuruhanio waki-inĩ wa thoko ĩyo makĩhoya wa matangi na Alice kunanĩra njũng'wa na gwetha kĩhonia na thutha-inĩ kũmakuruhania nĩguo mendekithie mao mathingatwo ĩtanambia gwakwo tũkwenda tũgĩe mũcemanio nao moke matuĩre thoko ĩrakwo nũ mũmbunge Alice nĩ erĩga kuga thirikari nĩ ĩrekereirie mbeca cia gũkinyanĩria wa thoko yake andu tu rĩrĩ wa matangi akoretwo akiuga thirikari yake nĩ igĩte keheri ciringi milioni 25 cia gũkinyanĩria tabarĩra ĩyo ĩrĩa nĩ hamwe na tabarĩra ingĩ cia milioni 150 ĩrĩa ĩratanywo gũcenjia ũthiũ wake andu tu rĩrĩ rĩkĩtanyĩtwo gũtuĩka mũciĩ mũnene kuma taũni-inĩ ya Thika kauntĩ-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Mathi.